Thank you mwiroreri wa Muthingi TV ngakugeithia na ngeithi cia mwanya waini wa umuthi na niko atuka ithaa riri rigukinya ngwiraga ukunyona githaa giki hatiri ndungi ndoka gwika ni ndoka na mukuha na ndawa ndagitari wa kihiko nigetha tuthondeke micii na gukuri kwa Muthingi na gikiri kiumo gia gutherema na ngwiraga tutheremaga na miena yo nginya miena ya kihiko na tafarira ino ni tafarira ya mwanya tafarira ria wendete muno itagwo kwiregeria na ningwiraga kwiregeria ni kujidia digest just ndiraiga wega i very good yani ukeregeria ni guthia ukanyitara by the way korwo muthe hau anoraga bango muthenya na mutire mahiu ate hekiri mwetereire agathinja riu nikio tugaga na tuti advocate gutigana tugaga kaba kwiregeria nigetha muhote guikarania na mundu ucio amu ni guthia ari mwego kanyitana na thiini wa tafarira-ini no ngwiraga ndikoragwo ndi waike na ni ngoragwo tu na kiuria kimwe gia kumenya ageni aria turi nao na kumanagia na hau ngacoka riu nie ngarumirira mutaratara waku wakoraniria nani ukiuragia ciuria na nikakuriria ciuria icio ciothe na ngwiraga tafarira-ini ino kiuria nginya kiria witigagira gia kuria uhoro wa karema ke handu utangihota kugweta muingi-ini gweta haha wi mwitikirie kawathe kana kawonje gothe ka muthemba wothe ugwete na nie ningukuriria ciuria icio ciothe arandiria nanie ugithi hari uguo YouTube at Muthingi TV ni ukuona tafarira ino na utume kiuria giaku na ngwira gwacoko karaikio gacoko gashare ugatigira ati nitwakinyira andu ingĩ tore kwahoteka na nituhota guthondeka micii itu tukeragia ndeto cia kihiko na riu ndaingira nigetha waini wa muthenya wa umuthi twariririe uhoro wa kihiko na kama kawaida tu are ladies first na thiini wa studio ni ndrona we have a ready na ngora kunengera kanya ka mbere nigetha tukimenyane nake na tucoke tugithie ikinya riu ringi karibu sana geithia mwiroreri wa Muthingi TV mwiroreri wa Muthingi TV ni waini ungi ndakugeithia muno tagwo Margaret Ng'ang'a na riguku kwa Muthingi nigetha tuteithanie na tugerie kwiregeria ugo karibuni sana show-ini ino na ninjui ni tuguteithania Asante sana Margaret Ng'ang'a niwe unyitireire mwena ucio wa Girl Child thima na uria ungi wa ndungata ya Ngai karibu sana geithia mwiroreri wa Muthingi tukiregeria asante sana niguo ndakena ni undu wa guka kwa kwiregeria niguo na ninjui tafarira ino ni honoketie micii mingi ucio ni horo wa ma na tawdi kwa kwaria muno introduction yes to ne jori uciana cimucie ni hiki yana ni hingite cukuru na kura uria ngwiraga ndaguthaitha aikohe karacanga hau boike na thiini kaigirirwo nduve he mundu waku wakuhe niguo tweregerie hamwe kuo karibuni sana to munyito ugeni niguo ithari rimwe ri mbere itu ni njui kwi maundu tukuhutia niguo na nimeguteithia muturire waku karibuni sana asanti acio ni ageni aria twina Reverend Paul na Margaret Ng'ang'a niyo megukorwo magituteithiriria horo-ini wa gucokia ciuria iria ciothe hi kugiaga ciegie kihiko na ni ndina mati ni tukwiregeria sawa sawa toguo igwa Reverend Paul oiga akorohe kana karacanga hau kaigirire nduvi nigathie riu gagakome tondu riu mathaa maya ni mathaa ma andu agima na etha magiti kiu ikarite thia arehe mundu waku by the way hihinyanira iho ajia kwiregeria korwo ni wiohanitie muno wiohohore wiregerie asanti gwera guthoma kiuria kia mbere nakio tukwambiriria nakio tondu specifically twaragia ndeto cia kihiko kiuria kihaha kirerwo atiriri hi I'm Doris watching from Thika uyu ni mundu ratwirorera ne kuria itura ria Thika na roiga I got married last year and I was blessed ndahikire mwaka muthiru na ngarathimwo na kana ga kahi no muthuru wakwa ndarari na bata wa mwana since then he has avoiding me na kuma hindi ria ndageire mwana ni akoretwo akinjithema icio igwa boy child na rethema mutumia we have been staying like a brother and a sister leo tuikaraga ta muru na mwari wa ithe witu kana wa nyina ora kana wa ithe please help me out leo gucia tukwambia hara Reverend Paul ucio turia atiriri mwanake ni ahikania niguo na ahikania ri
of course ndikio expectation yake kwagio mwana no mwana kedarenda mwana ndiwe kana andu aya riu kumateithia ata tondu no igua maraikara ta brother na sister na ukoigua kiuga brother na sister ni njui no wamenya ni ati aroiga kiuria giki ri no tukirore na angles yes wa mbere mundu ni ahika na ni agia mwana no mbere ya gite mwana maraikaraga ta muthuri na mutumia no mwana oka mambia guikara ta brother na sister ta thathaura ati magikara ta brother na sister na muthuri na mutumia uria ndiranyita ri brother na sister ri he ngurumo atangiikuruka ira ya mianga ni oiga ndina kuga tiriri tondu oiga uguo ri koguo ri giko kiria gia kihiko ri ngwicira guoya uria muiritu we naguo ni ati kuma agia mwana giko kiria gia kihiko ri mundurume uyu ni atigania nake niki aramurora kwa tari mwari wa nyina no we mwire tiriri ni atige mithugu we nayo tondu angenyita ucio ti mwari wa nyina hihi ni nyambere kiro na njira ya wari ri ndio ya twa maundu maria magereire maundu maya mekuo niguo it is true mwana kerenge hikania ri niguo mutumia okari wona agia mwana ri ndataritwo uria kwagereire number 1 no ni meciria makwa yes akorwo muthuri uyu ri tondu ko ni muiritu ura avoid muthuri iyo ni scenario ingi niguo ndiukana we mundu ngui ngiroma mundu thirugano ngui ngiroma mundu tirugano no mundu ngiroma ngui ne news ona niguo tiga guku niguo koguo kira gatuma horo ukiruto hari ni ati mwanake riu kire mwita muthuri niwe ura avoid niwe arareka nyambe njona njira imwe wa mbere no akorwo ni aragire mwana henya muno kuma mahikania yes na ndaritwo tiriri ni kuri njira iria kapu igeraga ikagiria kugia mwana no nyitha ikorwo ni njira imwe hi akorwo ni njira ndara communicate yes no akorwo undu wa mbere ni aretigira kugia mwana ungi ndagacoke ho gathanduke kangi na tondu oy mwana ndombagwo na ndorori na understanding iyo na arathakire na mundu uyu aroima kana aramwita bibi aramwita thia mwana roka niguo no ecirie ona riu ndacoka haha ni kangi aikorwo ndirekire karoga kamwe ndacoka haha ndindo yo me ukapariga na ruri undu ucio no ndumwe ukorwo ko ni njira yake ya kuria riri mutumia wake takage ciana niguo no iyo ni njira ugwati muno kiko-ini tondu njira yo ingigerwo ni mucie ibrekaga no nyitha koguo ni meciria makwa ri niguo ndikora kwamba kuburemu ti mwana arathura ndinaigua gwatuika ni arathura mwana aravoid nyina hi akorwo aravoid nyina ni undu wa kindu kimwe kage kana kangi na ndehariirie iyo ni njira ya mbere njira ya keri ni no akorwo mundu uyu ri ni mundu ndararia wega ena thina wa irio riu akona riu haha ri no reke ngwe anake makogwo makehikania tithio makehikania ri meciragia ndeto ki ndeto noyo hatiri rongia ningiri muiritu uyu tondu ni utuku ni utuku andu ni makomire akorwo ningi muiritu uyu ri ni angi methaka mehiu anyita njamba ino ndaramihumwa karibu jamani uri kwa korona agaramo muthuri ndacoka haria inya ria gutengerio handi ho yara maiga ngai wa bia na ithio no rikie na ithio ne maiga uburu ndarenga ki mundu macio meri ri ino nyambe magwete ni getha hena ake Margaret andu ndicirie wa mbere no akorwo mundu uyu akorwo ndoi ni ekwenda gutarwo ti kuri njira ingi cia gwibanga kuri njira ingi cia kubanga uciari si unajua hata ona Biblia-ini niguo mundu niguekaga tondu wa mbere mutumia ni ahika muthuri ni akua njambe mwe yana mutumia ucio maru maiga thini wa Genesis ati eko riekaga aspiraga njia no na ngai ndakenire koguo no yari njira o imwe ya kugiririria
abangaga ũciari wake abangagira rĩu ndiũĩ thondi kora ũkĩnina kĩrĩa rĩ ndiũĩ nake Margaret kana egũtwĩra kana ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya family planning kana we areciria atĩa Margaret no igua rĩu kairĩtu na Reverend Paul harĩ ũndũ ndĩrenda wone mũndũ rĩu ugaga atumia atumia matiĩtagĩria rĩ na igua yo thĩna ũyũ wothe reke ngũjambe gũcuka atĩrĩrĩ we no wambia kũhutia rĩrĩ atĩ matiĩtagĩria reke ngwĩre mana makaba ngorwo ndĩ na thuti ĩyo ĩmwe kagoti kau gathaka mũno gĩthengio na kanyiha ũkanengera okay kagoti kau gĩkĩ kaba ngwĩre ũhũndaga kũrĩa nĩ kega na no gĩkĩ gũkĩra ũrĩa wonaga aratamani na ngoro mũndũ no eke ũndũ o wothe angĩka aya rĩ ndikuga nĩ yarĩ thĩna wao nĩ ũmwe no akorwo ũrĩa ũguo ambie kũrĩra na nĩ ũndũ ũkũrũ ndaragwĩra atĩrĩrĩ mũndũ twĩregerie ũtithie toro no koguo orĩ aya nĩo oru tondũ matiugaga ũmĩtaga girl child nĩ wakari na kũrĩa thĩinĩ gũkĩra kĩ gũkĩra boy child maũndũ marĩa mothe mekagĩrwo hitho-inĩ no makoimbũka Margaret atĩ mwĩtua mũrĩaga metha-inĩ ona mũtirenda ona mũtirĩ na ũhoro no kũingĩra tu ũguo aigua mũciĩ ũrĩa ũraire thĩna haha rĩu rĩ pastor nĩ nyonaga agĩtũikaikia mũno na ndĩrenda kuga atĩrĩ gũteithia Doris nĩguo I don't know makĩhikania tondũ andũ nĩ magĩaga na courtship na makabanga mĩbango yao makerana niĩ tũngĩkahikania ingĩenda ciana cigana ũna na nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo mahingũranagĩra ngoro ĩtigakorwo hihi no ũkorwo Doris erirwo ndĩrakwenda nake akĩrekereria ngũru rĩu mũndũ ũrĩa psychologically rĩ ndeciria ndamenyaga ũrĩa hekaga atĩa hokaga nake Doris agĩkorwo nĩ arenda mwana ithuĩ atumia nĩ twendete ciana tondũ nĩwonaga at least na tũkĩarĩria airĩtu nĩ tũmeraga atĩrĩrĩ angĩkorwo biũ nĩ ũtuĩte itu tiga kwambia kũhũthĩra contraceptives na nĩgetha wambe ũgĩe mwana ũikarage na ciana ciaku ũikarage ũĩ atĩ we no ũgĩe mwana handũ ha tondũ airĩtu maraingĩra kĩhiko-inĩ akamba akahũthĩra nyamũ icio wona acihũthĩra agĩcoka rĩrĩa agatua kũgĩa mwana maũndũ nĩ kũngĩ ciathire ikĩhĩngĩcania tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ magĩa na side effects cia ndawa icio na igathũkania na kũu gwitũ so mũirĩtu ũyũ no gũkorwo we endaga mwana o kĩambĩrĩria-inĩ nake ũrĩa ndugu rĩ eciragia mekwamba moke maikare endaga mambe magaragaranangie na which is not fair tondũ mũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo counseling magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ithuĩ tũkwenda ũũ no andũ nĩo mebangagĩra kĩhiko kĩao ti kũbangĩrwo so mwanake ũyũ rĩ ndarigwo nĩ bia yake araigua kana hihi agakĩona ta mwana oka rĩ ta yendirwo mũno gũkĩra kumukira Doris agĩconcentrate mũno na mwana akĩriganĩrwo nĩ wenda ũrĩa agĩciria atĩrĩrĩ o ũrĩa rĩrĩa matarĩ na mwana ũrĩa aratindaga agĩcũgio no rĩu nake Doris nĩ ara concentrate na mwana which is magĩkwo counseling nĩ meragwo ma balance you balance your love atĩ mwana ũyũ oka ndagatuĩke nĩwe ũratũtua I mean nĩwe ũroka gatagatĩ-inĩ gaitũ koguo ndugu ũyũ rĩ ndiramenya nĩ bia yake aretigĩra na nĩ ekũherithia kairĩtu gaka tondũ kairĩtu gaka rĩ gatiuma haha gathiĩ kanyotu rĩu rĩ no rigwa nĩ mwana mũnyine thakame rĩu rĩ rĩa kariuma gathiĩ rĩ akambũrĩmwo mwanake ũyũ kana either agĩkinya magĩa mwana rĩ gũkĩhĩngĩcana kwahĩngĩcanĩra kũ akĩambia kũ-withdraw akĩambia kũ-withdraw tondũ ndikuona either ena mpango wa kando hĩndĩ ĩno mũirĩtu ũyũ agĩa mwana rĩ akĩhiũhĩrio haha rĩ akorwo nĩ athire akĩbanga ebanga rĩu nĩkĩ ataregarũrĩra mũndũ ũrĩkũ mũndũ ndienda gũtua ũguo nĩgetha tondũ ithuĩ nĩ kũrora tũrarora possibilities gũngĩkorwo hihi kana ĩno nĩ kũrĩa tũrĩa hihi rĩ kana tondũ ndũngĩkĩona angĩkorwo aroka magakoma ta brother na sister rĩ hau hena ũhiki wĩho hitha hena ũhiki tondũ nĩ marĩkĩaria maiguane no na ningĩ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ maikare thĩ
marie na angikorwo hena best couple angikorwo mekite kihiko ni maikare thi na best couple maikara na best couple iyo ri kana mwerani atiriri macokere haria magika courtship morani atiriri Doris aririe mundu wake amwe tondu twerianire tondu ndiga communication is very very good tondu maundu ma mothe ri ndiwe kana Doris ni akiuragia mundu niki kai gwathiria atia tondu riu na ndwendaga kuhutia na ndwendaga ona kuigua horo wakwa what is happening so I think yule giteithia muiritu uyu they sit down na marie nigetha amenye ndondu wona mwira maikare the aregeri ndio ciambiririe kumenya haha akinyakinyire ete mundu ni agia na close friend na akamwira ni utoi mangihota kwariria mundu ngihota kwariria muthuri uyu na akimwira uria mutumia wake areka ate uria mwirite nigetha oige tene ni tene tuyamwe riu ri tanto tu atiriri Doris na mundu wake ri ututoiritwa ri ona matiekire uhiki ona matiwe marriage counseling itondo ni macemanagia bara na makahikania koguo matiri undu moi arona no kuhikania marahikania riu tageri korora na dimension iyo tutu andu aya mtio hiki mekire andu no gucemania macemania mahikania koguo Doris ndari undu oe wa mucia atiriri mundu ekaga no ni oe atiriri mundu angiaga gukuhutia ri hena thina na nikio aroria kiuria koiga atiriri tafadhali ndeithiai mundu ndarahutia na ndirenda kuhutio reverend reke gwire he maundu matara need ate kandi nderirwo kandi erirwo onyita mwana agiciarwo ri mwana aciarwo athia training yakumenya kuonga atire ngai akuonga hau kwanja andu makihikania mako mari agima kamane ciana ni andu agima ndikura gwikuria no to ndigirira gwikuria no riri ura we nake muciiri wa muikirie ni undu wa uthio kana ni undu wa na okay koguo ri ngetuge atiri tu uthio horo ni uthio acha ko ni uthio ri ngetuge ni uthio ni ungiacariria na mukindu kinya muhake rangi na tu uthio horo tu atiriri koguo ri metiriri ni na kuria njoke kiuria gitukuragia yes wa mbere okay no makorwo ni undu wa kwaga kwirwo to ni andu ageni neguo no menye nyithio acio nao iguaga matiekire uhiki gutiri mahikanagia me muire tuna mwanake oguo ne maba kugaragania mbere ngari amba gutwarwo test igatwarerwo barabara ya rami igatwarerwo rahurudi nona ikabatio karema na no ngari gutiri kuruta ikabatio kirima na rimwe ngari kio free gutwori pathi kuwori ndona gwathiriri yes maundu mangiri no ugethe kiria wahandire wa mbere nona airetu togo Margaret Wiga ni undu wakwa kwirwo ri angi meciragia wona ohanda nituraria uhoro ucio ri ohanda ri ekagira baria onyita ona mweri wa mbere kana mieri ya iri wa keri athi kuhutio aroria muthuri no amya ndinanda onyita ndio kono gwitigira uguo ri mundu uyu menya tiriri kana gatiga iturumo mutwe atire kathikara ga uria cini tiga tiriri kuguo mundu uyu ri akorwo muthuri uyu ri uyu ni urareka kiuria niguo korwo no tuwe bande iri ingiri akorwo nake uyu ri maundu maria agereire kugigakinya mwana muciaru yes na thuri reke ngwire magi make decision mahana muruthi kana nyoka ne ukorwo ikari tondu no ungimira akaria no iture miaka mingi muno na maraka mariko macio koguo ri mundu uyu akorwo wa mbere hihi muritu uyu ri ageirenda akiambia kuwithdraw no meserere no ithiki wiki muthuri na angimenya kiria kiratuma njage kuneo kiria njagirire ni kuneo ni nginya mwana uria wenda mano athondeke uthu kuma mwana iki no nyitha kuma mwanenda kuma mwana ona getire mundu uyu hindi uyu atarai na ndari kwa mucio urari mwega uyu riri agia ndari ona thi kumuhutia ri ni wamende na mwana na amenya ndira mwana niguo wathi ni utuku ni utuku wathi kuigirira ri akuria ndukuhinya mwana ndukuhinya mwana no aragojire yutaka niguo mundu kumete riri akoroti hau mundu ni agia mwana ningi agia mwana ri athuri makwa methina ine muingi muno mutumia ri agatuka nake mwana ni ongo
Onyita rumetri na kengwire ekohe andu njui methina na ciana ni muthuri tondu mwe muthuri ahata aigirwo mwana gatagati matakomaga tondu rame ria ngigarura akomere mutungatiri tambe unyitirire nigetha tugicokereria ndagika itari coho tuke twire Doris atiriri egwika atia na nigetha tucoke tuingire ikireka-ini riu ringi mwirori wa Muthingi TV giki ni kiumo gia gutherema na ni kwiregeria tureregeria ndiu kana igwaku kuhana uguo muikaraga ta brother na sister jagwakia mwaki tukirikia no nginya tuthie practical tuikiria ro hanini